Orere urugari wa kiuteti wegie mihaka thiini wa kaunti ya Murang'a uthiete na mbere na kwambatira tabarĩra ya nditimũrano nĩ kagena mũciĩ wa Metumi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Mũtabania ngũthi mũteteri wa mũingĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra agĩtabania tabarĩra ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kĩharũ, akĩonera Njogu na atongoria megatũ tũkĩrunga ũteti na ũthii wa na mbere wa Kĩharũ. Mathĩna marĩa maingĩ mũno tũkoretwo namo gũkũ njĩra mũno makorwo makĩandreso mũno nĩ ũhoro wa maĩ. Ũrĩmi wa kahũa nĩ tũtuaga kahũa mũno na tũtirĩ tuona mbeca thĩinĩ wa kahũa kau. Atwarithia itũ nduthi makahũrwo makoragwo na magatunywo nduthi. Ko nĩ tũthondekerwo kũrĩa thibitarĩ njenũrũ gũkoragwo kwĩna ndawa maĩ mekuo. Nĩ Jumatatũ tarĩki 9 mweri wa 9 ũtukũ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nditimũrano ĩmwe kwa ĩmwe live kũhĩtũkĩra Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.